Agikorwo ni hindi wanyitania na ithwe ri ni kirekare gatatu ria tafarira ya Kiigunyi kia WONJORIA tuthia na mbeko tukira matake muhuko na tugathi na mbeko tukirora tugera matabesa citu na gucimenyerera muno tondu hingo ciothe no nginya tukorwo tukuita mwira ucio na njira yerekereire nikingo ciothe tukwiraga tugathi na mbeko tukiraniri hamwe nawe ni njino urathi na mbeko gutwarira kwa tukira Kameme TV Kenya na Facebook no twandikira andu miringu kwa tukira 21182 onegi thini wa Twitter Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia WONJORIA kana Google wa Karaja MC fan page ni ukorokia ni hamwe na ithwe uro wigie uguri na wendia wa manyumba na migunda ni ukoretwo wina challenge nene muno kuri ahuri biashara na kurera marakoro makigura na andu ingi muno magate mbeca nyingi kuo na nigetha tukorwo tukeria uhoro no wega gwetha mutaramu ro gututeithiriria gukorwo tukeriria njira eno na tumenya tugithi na mbeko tukigitira mbeca citu na mbeca citu ciigwe ci muhuko na ci handu haria hagirire mutaramu wi mwega ndi mwega muno karibu sana ro ringi asante ngondo geithie murori wakwa nigetha kumenye na wirore ukoragwo kiruta mwiroreri wa Kameme TV ni mwega hamaritwa njitagwo James Mwangi wa Muturi nyine ni murugamiriri munene wa kambuni yitwa Macau Plus Properties area niyo ruhonge rwa A+ Motors twendagia migunda na broti ona manyumba na properties ciothe tutanabe ukinya kwa Macau Plus no mrendia ngari oro wega ngari no turendia na migunda no turendio wega umuthi twagwetanira tuko tukerio horo wigie migunda na nimwakoro gututariria nimukoro mukiruta wira wa kwendia migunda hi nigetha mwiriria korwa kimenya nigetha tuko ugu ndako ndataria ndiga kiaro iki niko tokena mikora mingi muno na ndu magakorwo magite besha nyingi kuo hi ni ngura twambirie na kumenya atiriri hi nigetha ukorwo ngihota kugura mugunda ukinyanire ri ndirabatara gukorwo ngihuthira mutatara uriku thini woguri wa mugunda gutiri mugunda ungigura na ciringi 100 kana 1000 nyanjiriria kuma hau koguo mugunda kana broti ni kindu gikoragwo gikigurwo na mbeca nyingi na gikigurwo na mbeca nyingi nakio gigafuatwo ni akora tondu gutiri hindi mukoraga atuata mundu amutunye ciringi 50 mafuataga mundu niguo magutunye mbeca nyingi koguo thini woguri wa migunda kana wendi wa migunda ni ukoragwo na ukoro mwingi muno ni ngauga atiriri mundu wothe urenda kugura mugunda no nginya emenyerere na kwimenyerera ni ku make sure kuri uragura mugunda uragura kuri andu ehokeku na kana kuri kambuni cio ehokeku agikorwo ni ukugura kuri mundu individual korwo ni mundu uyu wega akorwo ni family yanyu mundu wa family yanyu brother yaku kana sister yaku kana cousin yaku kana uncle yaku kana tata wanyu kana munata waku kana neighbor otherwise agikorwo ni mundu ungi no nginya oye makinya maria moyago na makinya ni mumaya wabe uthiro ni mugunda wone niguo na maitho no coke urore size iri urero kana niyo wona size iyo niyo na location iri urero niyo ri abothi weke search etio cio urakwenderia mugunda taito uthi weke search weka search ucoke woe ikinya ringi ria kugura mafu woe mugunda ucio kana taito yo uthi ugure mafu ya mugunda ucio wagura mafu ya mugunda ucio ni gukunia ni makana mugunda ucio hari urerwo niho hau ucoke ningi woe ikinya ringi wike research ya kambuni iri rakwenderia tondu ni mukiguite na kambuni nyingi cikoretwo ciekuo nacio bado no cira fraud Kenyans mbeca cio iria andu manogeire kana mundu mikora ya migunda ikuo na ithu twanacamania nayo koguo ngera andu mundu ni agirwo ku make sure ni weka kindu gitagwo due diligence nginya uiganire urekererie mbeca ciaku uigue ngoro yaku ni akoro yaga na angikorwo ni urona ndu kuhota ni kuri lawyers mekaga wira witagwo conveyancing na githungu moi kuruta wira wa migunda pio na mekuo ungimetha ni ukomona agikorwo ndurehoka kana property ugerere through lawyer niguo murigo uria wa ku verify kana wa ku make sure mugunda ni mwega akorwo niwe ukuite na ukuite through experience area nayo niguo kirekereria ciringi yaku ukorwo kimenya wicua na uria ureka
ni wega hingo cio tuthina bako tukeri horo wigie thogora ni ukorwo ukiguciriria andu ingi muno no tugu igani ati mundu ni afati ukorwo agithie handu aramenya ati muhuko wake ni urumbuitio na ndarakorwo ati ona kigwa moko-ini moru ndaina thogora we exaggerated muno hi mathogora manyu matari atia nigetha mweri akora kimenya migunda itu tarugiria twina mugunda turendia 400 kuria Juja farm handu he gwitu ya athi na brotishi hau tugathie ginya twina migunda although tarutoria turendia milioni 18 ucio ni ika ithatu inyitanite icio ci mai mahiu ihutitie bara na mai mahiu na Ivasha road koguo tukataga cross ona kuri ona property no icio turakendia ginya cia on behalf taru twina nyumba ina income ya 350 mwene renda 350 million 35 million koguo twina property kuma area nini kana ya besha nini ginya besha nyingi ithu tutiri ati tura restrict ati kuga tutikwendia property iria cia raithi kana tutikwendia cia goro tureka kindu giretwo gukata cross tutana kinya horo wigie kweria na nwakoro tsari horo wigie migunda na wakoro tsari ginya horo wa mathogora makoro mahana hihi kiharo gikio turona ni ati kina challenges nyingi muno hihi ni challenges iri kuiwe muratoga nacio hinde murakoma makuita mawira wanyu akwendia migunda ona mwiruri angenda gukorwo akimenya challenge number 1 wira wa migunda wina mikora mingi muno na riu mikora ni yatire guthikoia feki yathire migunda-ini na ni mingi muno o haria wathie left right center mundu acamanagia na mikora koguo mundu ni agirirwo muno akigura mugunda wake agakorwo na akimenyerera muno na toithi challenges icio no tuthia tugafacana nacio tondu ikoragwo i cartel ino ikoretwo ikiuma mikora-ini igathie quarant igathie investigation mwena wa thigari koguo guothe ona wakonwo kana waiyo wageria gufuata urathio gituragio ginya ithiete ginya judiciary. It's a very big cartel. Koguo hau niho ngena thirikari itu ituteithie niguo wira wa migunda utige gukorwo no kora tondu kora ni muingi muno ni hari ona ningi challenges ingi thini wa thogora wa migunda ugakora naguo customer ni marenda kugura angi matire na mbeca cia kuigana nacio bengi cigakorwo ciicai muno thini wa kugurira andu migunda ti bengi nyingi iragurira andu migunda kwa gakora mundu ringi mwana deposit nini no ni aremwo kugura mugunda tondu ndari na kundu kungi finance actually bengi nyingi citira finance migunda no with the proper arrangement no go mage go finance koguo icio nicio challenges iria tukoragwo part of the challenges iria tukoragwo tugicamania nacio hingo ciothe andu ingi muno turakorwo tukiguciria uhoro wigie kuigithia na njira ya migunda hihi no utare mwirori wa gukorwo ati agikorwo nenda weka investment invest na njira ya kuiga mbeca ciake na njira ya kugura migunda kindu ingikorwo ngikwira umuthi we mwiroreri wa Kameme TV you'll never go wrong with land. Fata ni ugure mugunda kuria wagirire na ugure the right price. Ona gikorwo ti umuthi kana rucio kana oke mugunda gutiri hindi value gacoka thi hindi iria ugatio kuwendia thutha wa matuko macio megoka ukawendia thogora wa iguru na gikorwo ni handu hega thi wake na wikare kana ni handu hange kwa nyumba cia guikara cia kukomporithia thi wake na ukomporithia you never go wrong with land. The other day andu maraugaga population kana statistics ciraugaga population ya thĩ ng'ima ni 6 billion riu statistic iria narutirwo ni 7 billion na thiuririkane ndiraneneha no kuneneha no kunyihira nyiha tondu andu nao ni kuingira maraingiha uria ndirenda kuga ni kuga atiriri gutiri mundu thini wa andu acio thini wa 7 billion mundu tari na dream yake ya gwakorwo na gwake koguo hindi iria wagura tiri wakorwo weigira kamuthitho korwo urenda mbeca kuiga ona gwi kundu ungigura mugunda cikire ungigura mugunda kana kiea gikire kuiga mbeca bengi fixed account tondu wa mbeca iria wa thogoro wa rate iria mbeca icio cikuhaica nacio koguo mundu nyagirirwo angikorwo wina tuthendi twaku ni no njire mundu wothe etha handu tuthike kwiragwo guthika tuthendi no ti ati mundu athie twikire kamunyori atuthike ni tuthike kiea-ini kana kahandu gatiri-ini kana kamugunda and you'll never go wrong.
Nĩngwenda kũnengera kiugo ciugo ciaku cia mũico. Ciugo ciakwa cia mũico nguga ku-invest thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kĩndũ gĩa bata na ngauga u-invest kũrĩa kwagĩrĩire. No ũngĩenda ona ithuĩ gũtũkinyĩra ta ya Macau Plus Properties twĩ haha Thika Road hakuhĩ na Safari Park thĩinĩ wa ofici cia Plus Motors kana kũrĩa Kitengela Bet Center igũrũ wa Family Bank, na ũngĩũka nĩ tũgũgũteithĩrĩria mũno. Kana ũthiĩ ona rũrenda-inĩ nĩ ũgũthiĩ ona thĩinĩ wa website itũ www.macauplusproperties.co.ke kana ona ũthiĩ Facebook nĩ ũgũtũkora kũu twĩtaga Macau Plus Properties, na nĩ ũgũtuona kũu na nĩ ũgũcemania na andũ aitũ kũu na nĩ megũkũguide nĩguo ũhote kũgũra kana gũconnectwo kana kũlinkwo to the link to your exact investment. Nĩ wega mũno. Tugacokia ngatho cia mwanya na ndina mamũrĩri wakwa ndarĩ harĩ ima nĩ akorwo akĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩgũra kĩndũ na mũtaratara ũrĩa mwega ndakorwo ngĩkinyĩrĩra na njĩra njega. Nĩ wega mũno nĩ njũĩ tũkũbatara rĩngĩ no twĩkorwo tũkĩgwĩta. O tũguo tũkorwo tukiuga nĩ atĩ mũrĩri wakwa nĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩega no nginya ũkorwo ũkĩgera mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgunĩka. Na kĩhingo cio tũkwĩraga nĩ atĩ tũthiaga na mbere ũkorwo tũgĩkũhĩgia na tũgakuonia kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthika ũtonga waku. Kĩndũ gĩaka nĩkĩo tũkorwo tũkĩrora ciringi ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ ona ingĩ tũrĩ cia iria ithiĩte na mbere ũkorwo cikĩongerera na cia zirithite na mbere cikĩotoma nĩgetha ũmenye kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria. Tũkwĩra tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria nĩ to cia gũkũngũrĩkĩra na ĩkũnyia gacĩra kana kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthika ũtonga waku. Nĩ ngũtigaga na thimo ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ gũtirĩ ngware nini mahuri-inĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa ũndũ ũrĩa wothe ũreka ona wĩ mũnini kana wĩ mũnene ũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wonjoria wĩ mwonjoria mũnene wĩ mwonjoria mũnini ithuothe itanya ritũ nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩongerera mbeca na tũkĩongerera kĩmũhuko nĩ tondũ gũtirĩ mwonjoria mũnini na mũnene na kĩo mũgĩkũyũ oigĩte nĩ atĩ gũtirĩ ngware nini mahuri-inĩ. Handũ harĩa othe matwa mũthenya ũmũthĩ tuka gũkinyanĩra producer wa program ĩno gwĩtwo James Muchai tũgũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigire andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũrothiĩ na mbere na gũtherema.